Thengiũ mũno twacokereria na ngũririkanie twĩ haha mũkawa-inĩ wa Sagas na ngwĩraga rĩrĩa ũrahĩtũkĩra haha rĩ, Garden City mwena ũyũ ũngĩ rĩ, he handũ hega mũno ũkorwo ũkĩnyua gathubu. Njiguaga ũrĩa ũheaga mũrĩa etagwo Sunpark akĩgeta Usumbuko na ndawa thambutha kũrĩa rĩ, tũindo tũu no ũkorwo ũgĩtuona haha. Koguo rĩrĩa ũrahĩtũkĩra ingĩraga haha ũkanyua gacai ũgacoka ũgathiĩ na mbere na thabarĩ yaku. Anyway, twacokereria twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ. Na ndagĩtarĩ rĩ, thoko na mĩakĩre. Mĩakĩre mĩũru mũno. Ta ciugũ. Wauga ũronirio kana kũrĩa nĩ kiugũ kĩa mbũri kĩrango. Nĩ ũronirio atĩa? Nĩ kĩrĩa nĩ thoko ya mbũri ya kwendia mbũri. Tondũ ona mbũri ndingĩikara hau. Thoko yakagwo atĩa nĩ thoko no ĩna floor. Ũraihu wa harĩa floor ĩrĩ nĩ ta ya nyũmba na nĩ thoko. Ti wega. Thoko rĩ, ndũngĩthiĩ tũrĩu tũrore andũ arĩa makĩte thoko njega mũno bũrũri thĩ yothe rĩ, thoko citiakagwo cia ngoroba, ũcio nĩ wa mbere, tondũ andũ mokaga thoko matiendaga gũtinda makĩhaica ngathĩ. Na rĩu ti mĩgũnda yagĩte bũrũri ũyũ nĩgetha twake thoko cia ngoroba, ũcio nĩ wa mbere. Thoko iria ciarĩ ta gũkũ Nairobi nĩ cioirwo nĩ andũ na magĩaka maburoti kũu. Ĩni. Ĩtagwo corruption. Ti rĩu mĩtugo mĩũru, rĩu rĩ, thoko cirakwo cia ngoroba nĩkĩ? Ta rĩu ũngĩthiĩ thukuru cia architecture arĩa madesignaga thoko nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ, thoko ndĩakagwo ya ngoroba, kaba ũgũre mũgũnda wa ĩka 5, ũiyũrie thoko kĩ, floor ĩyo yothe, na wĩkĩrĩre andũ kũndũ gwa kũpaki ngari, kũiga ngari, tondũ rĩ, andũ a Kenya matirathiĩ magĩthĩnaga, marathiĩ o magĩtongaga, moka thoko rĩ, marĩũkaga na ngari ciao, matiriũkaga magũrũ. Thoko ti kiosk, tiga gwaka thoko ya ngoroba, ũcoke ĩkorwo ndĩrĩ na parking, ũrakĩra ũ? Na rĩu koguo andũ a thirikari akorwo nĩo marenda gũtuĩka rĩu magũtongoria gwaka thoko rĩ, metĩkĩre gĩthomo, tondũ rĩu rĩ, gwakĩra thoko andũ, gwakĩra andũ thoko cia ngoroba rĩ, nĩ kũrega gĩthomo. Na ũngĩthiĩ university ciothe ta ũthiĩ JKUAT kana university ya Nairobi, kana ũthiĩ university iria ta rĩu Egerton, nĩ ũkoragwo na thukuru cia kĩ? Cia architecture. Andũ matiathire gũthoma kũu nĩgetha mate ũgĩ wao, mathire gũthoma nĩgetha magũteithie we wĩ mũndũ wa kũ design thoko. Ningĩ ta rĩu thoko ĩyo tũkuga ya Kagio rĩ, yakĩtwo ĩrorete riũa mwena wa east. Riũa rĩgĩũkĩra kĩroko rĩ, rĩingĩrĩte thoko, ona rĩgĩthiĩ gũkoma hwainĩ rĩingĩrĩte thoko. Thoko ĩyo ĩkahiũha mũno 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 mũno. Ta rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ okorwo nĩ height kana ũraihu wa thoko rĩ, atĩ ĩyo nĩyo yakĩtwo wega mũno. No rĩu no hoka nĩ roofing rĩ, magaka ũru. Ĩni na rĩu nĩ kĩrĩa, rĩu ndona maũndũ macio. Kĩrathi kĩa mbere thukuru ya architecture nĩ kũũria mũndũ oragia where is north? North nĩ mwena ũrĩkũ? Ũragio ũguo nĩ mwarimũ nĩkĩ professor? Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, ndirica cia thoko ciĩkĩragwo mwena wa north kana south tondũ kũu gũtirĩ riũa. Rĩu gũtirĩ ndũgũcina andũ na nyũmba ndĩkũgĩa ũrugarĩ ũndũ ĩtangĩikarĩka. Ũngĩona mũndũ akĩte thoko agĩkĩra ndirica mwena wa wĩragwo wa ithũĩro kana wa irathĩro rĩ, ũcio nĩ mũndũ waregire thukuru. Kana hihi nĩ atĩ kĩrathi kĩu kĩarĩ gĩa thaa 8 ndathire. Kana hihi nĩ ũrĩa maprofesa mararega gũka kũthomithia, no ndireciria nĩ maprofesa mena thĩna, nĩ andũ aya marandĩka andũ matarĩ na ujuzi. Rĩu tũgakĩrwo nyũmba njũru. Ũraigua kinya kũrĩa Karatina nayo thoko ĩhehaga ĩkahana fridge kũrĩa thĩ. Ĩraheha nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gwakwo ũru. Rĩu rĩ, tondũ na ithuĩ nĩ twaregire kũhe ũgĩ gĩtĩo, twendaga gwĩka ũrĩa tũreciria. Na nĩkĩo andũ a China mokaga gũkũ makoya project citũ. Tondũ tũhana atĩrĩrĩ, tondũ tũtireciria, tũtirenda gwĩciria. Na ti nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩ kuo university, ũthiĩ ũrie andũ a university, tũgwaka thoko ĩhana atĩa nĩgetha ĩteithie andũ. Rĩu ningĩ rĩu ona thoko ciakwa cia ngoroba rĩ, ngoroba ndaihu rĩ, citirabangwo mũbangĩre kana mũtaratara wa mũbango wa indo cia thoko rĩ, gũtirĩ. Ũraigua atĩ makara rĩ, maraiganĩrio na matharũ na nguo. Rĩu ũngĩkorwo ũratuma tũkuo tũthaka tũmbũkagĩrwo nĩ kĩrĩa rĩ? Nĩ rũkũngũ rwa makara. Nĩ rũkũngũ, Ta reke ngũrie ndagĩtarĩ, rĩu rĩ, tondũ makĩambĩtie gwakaga thoko icio rĩ, tũtikĩrĩ na wĩki hau, tiguo? No rĩu ciakwo rĩ, nĩ ibatiĩ gũkorwo na mĩbango atĩ ta rĩu he ũndũ andũ a Nairobi arĩa makĩte CBD makoragwo na biacara kũu maugaga, rĩrĩa marenda hũka cingatwo Nairobi, maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenderia nguo nyũmba thĩiniĩ, nduka thĩiniĩ, ndĩhĩre igoti, ngarĩhĩra magoti ta 10 ũguo, mũndũ ũngĩ agacoka agoka akaiga kĩndũ kĩrĩa arendia hau nja, o kĩrĩa ndĩrendia rĩ, akaiga haha nja, akendia na bei nini gũkĩra ĩrĩa ndĩnayo, na niĩ ndĩrarĩha rent na whatever. Makĩũria, na ngakĩũria atĩrĩrĩ, thoko ici irakwo cia ngoroba rĩ, andũ nĩ ibatiĩ gũkorwo na mũtaratara wa gũbanga indo, atĩ tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, atĩ okorwo nĩ thĩ rĩ, Nĩguo. Ĩ no nginya ciakwa ũguo nĩ mathũkũma. Okorwo nĩ ya kerĩ rĩ, nĩ cereals kana whatever, mbembe na mboco na whatever. Atĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩu atĩ niĩ ndinerwo nyenderie nguo ciakwa fifth floor kana fourth floor, na he mũndũ ũngĩrendia harĩa thĩ. Ĩni, tondũ na nĩkĩo citiakagwo cia ngoroba. Kinya Amerika thoko citiakagwo cia ngoroba. Ĩĩ, na no mahote gwaka ngoroba, mamenye gwaka ngoroba tene mũno. Tene. Nĩkĩ kĩrakiria make? Tondũ rĩrĩ, wa mbere, andũ arĩa magũkorwo floor icio cia igũrũ rĩ, matikuona thoko, matingĩhota kwendia. No rĩu tuge atĩrĩrĩ, nĩ twageka cia ngoroba, twakĩhenio twĩrwo atĩ twokĩrwo cia ngoroba tondũ nĩ ngoroba nĩ nyũmba thaka. Rĩu no nginya indo ningĩ cibangwo kuga ĩno nĩ ngoroba ya nguo, ĩno nĩ ngoroba ya matharũ, ĩno nĩ ngoroba ya kĩrĩa, ya nyanya, ĩno nĩ cigayanio ũguo, ngoroba o ngoroba ngoroba, nĩgetha rĩrĩ, gũtikagĩe atĩ kũrĩ mũndũ rĩu ũigaga matharũ kũrĩa kĩanda na ũngĩ ũigaga kũrĩa fifth floor. Rĩu mũndũ wa fifth floor ndakona customer. Rĩu kũngĩgĩa kaũndũ na nĩkĩo rĩrĩ, thoko cikwenda cithiĩ citwarwo atĩ design yayo ĩkĩrwo thukuru ya architecture, gũtuĩke rĩrĩ, rĩu kũu Meru rĩ, gwĩtagwo Kagio. Kagio nĩ Meru kana? Kagio nĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga matirĩ na university, anga nĩ hĩndĩ marakĩrwo nĩ ũrĩa wa igũrũ. No ngwĩciria hau nĩho mathire, mambire gwaka thoko matakĩte university. Mũtikaigue ũru andũ a Kagio. Ngũkwenda andũ acio ogĩ ogĩ a Kĩrĩnyaga rĩ, moke mateithĩrĩrie kũ design thoko, nĩgetha gũtigatuĩke atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ rĩu thoko ĩkoragwo na unfair advantage. Unfair advantage kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ rĩu ũrĩ na customer aingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na marĩ thoko ĩmwe, nĩgetha thoko ĩka distribute ma customer magakorwo maikĩte atĩ marĩ na equal opportunity, o mũndũ customer rĩ, arĩ na chance ya kuona customer. Na rĩu rĩ, nĩkĩo rĩu internet yũkĩte, na nĩ internet nĩ njega mũno, tondũ kwĩna internet rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ floor thĩ ya ũrĩa ũngĩ Ya ũrĩa ũngĩ. kana ũrĩa ũka kũiga indo nja ya nduka ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ gakona-inĩ gataroneka. Ĩ rĩu naguo rĩ, twakiuga atĩrĩrĩ, harĩ bata tuoe ũhoro ũcio wa thoko seriously, tuwĩkĩre mtandao, mtandao kana gwĩtagwo atĩa, rũrenda-inĩ rwa internet. Rĩu Soko Janja ũguo tũthondekete mtandao ũkoragwo na advantage igĩrĩ, atĩ wa mbere, gũtirĩ mũndũ ũngĩiga kĩndũ mbere ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ naguo mtandao, rũrenda ruothe nĩ open, ĩtagwo open web, gũtirĩ ngoroba na gũtirĩ nakĩ. Rĩu koguo waiga indo ciaku hau rĩ, nĩ cioneka. Ningĩ advantage ya kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa indo icio ciaku wekĩra thoko ya internet ũrathiĩ na speed ya light, ũtheri. Ĩ atĩ wona wekĩra kĩndũ ũguo thaa ici, ndagĩka ĩno kĩronwo nĩ andũ thĩ yothe. Rĩu to nginya weterere atĩ mũndũ aume Nairobi athiĩ Kagio nĩgetha one kĩ kĩrĩa ũrendia. Rĩu mũndũ ona arĩ Nairobi nawe wĩ Kagio rĩ, na nĩ wekĩra indo ciaku mtandao rĩ, mũndũ wĩ Nairobi nĩ arona, kana mũndũ wĩ Mombatha no gũthiĩ oe thimũ yake ĩke atĩ etie kĩndũ kĩu. Rĩu hau nĩho tũgũcenjia ũhoro wa thoko kabisa, nginya ũhoro wa kanjũ, ũhoro ũcio wa kĩ ũthire biũ. Gũgakũragwo mateke na gũtagio 50 na tũtarĩ handũ tũgakinyĩra thirikari. Rĩu mũndũ ũcio, andũ a kanjũ mambĩrĩrie gũthiĩ thukuru rĩu nĩgetha mathome ũrĩa indo ciendagio internet na ũrĩa indo ciendagio. Andũ a kanjũ matigathome, reke maikare kũu nĩguo nake mũkenya rĩ, Matigũgĩthĩna mũno na reke mathĩne. Ĩ. Nĩ matũigĩte kahinda karaihu. Nĩ mwakĩiguĩra mũthire. Na githĩ ndwameire nĩ kahinda kau nĩ gaka expire? Kahinda ga kũ expire ĩ, o ta telephone booth, o ũrĩa njugaga, ta thimũ ya kĩrĩ, thimũ ĩrĩa ya kũrũgama ũguo kũu thĩinĩ ũhũra, tondũ guokire thimũ ingĩ citarĩ cia kũrũgamwo. Rĩu nĩ wakĩigua. Koguo rĩ, internet na ĩtagwo rũrenda, World Wide Web, nĩ kuga nĩ rũrenda rwa thĩ yothe. Akorwo ona wĩna kũrĩa Machakos, nĩ ũthondekaga tũindo twega mũno tũrĩa twĩtagwo curious, na rĩu ndũrĩ na ndũramenya kũrĩa ũkwendia, tondũ watwara thoko ya Machakos nawe ũgakora kanjũkũ mambĩrĩrie gũcihũra mateke. Ciĩkĩre internet, ciĩkĩre Soko Janja. Wona wekĩra indo icio Soko Janja, cikuonwo nĩ andũ thĩ yothe. Ti andũ atĩ ũgweterera moke gũcera Machakos, nĩ andũ marĩ thĩ yothe, mahingũra thimũ rĩ, makona kĩrĩa ũrendia, magetia, nawe kĩ indo icio cikareherwo nĩ kĩ, nĩ internet. Koguo rũrenda rũteithia mũno. Ta maririkanie rĩrĩ, tuge he mũrĩmi kũrĩa Maragwa wĩna ndũma ciake. Kwĩna mũndũ wĩna thenge kwanja, tũrorete December rĩa thenge citunyagwo mĩtwe gũtunywo. Rĩu rĩ, kũrĩa gwitũ rĩ, he kahũni twaciaranĩirwo nake etagwo Maina, ena thenge njega mũno cirĩ o kũrĩa Kandara. Gwĩtagwo Karũhi. Rĩu rĩ, ũrenda tũira atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa akũhũra mbica na ahote gũcingĩria thĩinĩ wa Soko soko Janja. janja. Ĩĩ, wa mbere tũiguanĩre tũrĩ Kenya andũ aitũ, thoko rĩ ti nyũmba na thoko ti handũ atĩ hau tũthiaga tũkaraga kũnia, hau ti thoko. Thoko nĩ ũhoro. Thoko nĩ ũhoro, tũngĩnyita ũguo wa mbere tũmenye thoko nĩ ũhoro rĩ, tũtirĩtindaga tũkĩrũa na kanjũ, tondũ thoko rĩ, tondũ andũ a kanjũ matiramenya ũhoro ũrĩkũ, ũhoro wĩ mtandao. Rĩu ũhoro ũkaga atĩa? Wĩna ndũma icio kana wĩna thenge, ũkahũra tũbica twega mũno na thimũ yaku, na thimũ ciũkĩte njega mũno mũno mũno, ciĩtagwo smartphone, na ciĩna raithi, cirendio ta 2000 kana 3000. Nĩ ũkuona thimũ njega mũno, no ũgũre gathimũ kega ga smartphone, tigana na kamũrika mwizi nĩ kararĩkirie wĩra. Wĩra ko nĩ ũrathirire? Wĩra wa kamũrika mwizi nĩ ũthirĩte. Rĩu rĩ, oya thimũ yaku ga smartphone gaku, ona ũngĩthiĩ kũrĩa gwa Safaricom nĩ marendia tũthimũ. Ndĩragũrire tũthimũ tũtatũ twa wĩra. Makũrĩhĩte advert ĩyo? Ona ndinagũra na advert, no citirĩ na goro, thimũ ciauma 2000 na nĩ cikũhũra mbica njega mũno. Kwanja hiki marenda mũno kũhũra icio ciĩtagwo selfie, selfie kana Sophie, no nĩ ciũkĩte citirĩ na goro. Handũ ha gũtinda ũkĩhũra selfie rĩ, hũra thenge ciaku mbica, na ũhũre mbica cigana ũna ta ithano ũguo, nĩgetha andũ macione nĩ thenge njega. Coka rĩu wandĩke, ici nĩ thenge cia ngirĩndi, nĩ ikamagwo kinya iria. Wandĩke kaũndũ ga kũgathĩrĩria thenge ciaku, kana akorwo nĩ thenge ciĩna gũkũ ũguo nĩ cinjengetwo wega ũguo. Cina hips. Ĩĩ, ici rĩ nĩ cikuma nyama kĩndũ ta kiro cigana ũna, ta ikũmi na kiro 15. Andĩka kaũndũ ta kau ũguo, nĩ thenge cirĩaga kĩ mahuti ma na kũrĩa kahũra. Andĩka ũguo. Ũgacoka thenge ĩno rĩ, ndĩrendia ciringi 15,000, ũgekĩra. Rĩu rĩ, ũtũma mbica ĩyo na description 0755 844 017, 0755 844 017, na ũtũme na WhatsApp. Ona igua atĩ WhatsApp nĩ ĩrarĩhio, tigana na andũ acio a thirikari, matingĩmenya. Kamũira mambĩte kũrĩhia rĩ, mwambe twambe mambe magĩtũme. Kaĩ mangĩmenya kũrĩhia WhatsApp ĩtakĩrĩ yao? WhatsApp ndĩrarĩhio. Ona no ũthondeke group yaku, ndiga kũmaka. Andũ a thirikari no kanua mathondeka WhatsApp yao, nĩ tũkamenya. Rĩu rĩ, ũhũra mbica icio, citũme 0755 844017, na ithuĩ twanyita mbica icio cigũka Ubrica office, nĩ tũgũciĩkĩra Soko Janja for you, na ndũgũtinda ũkĩrĩhio kĩndũ tondũ rĩu gwĩkĩra ũguo. Rĩu rĩ, ũkarĩha thenge ciaku ciagũrwo, hau niho andũ a Soko Janja magatinia kĩ gacunjĩ kanini, no ti gũtinia, nĩ kuongerera mongagĩrĩra bei hanini. Akorwo kwendaga 15,000 rĩ, magagĩra 15,000 na 90 shillings. Rĩu 90 shillings cigathiĩ kwa kĩ? Kwa UBM, kwa Ubrica. Yeah. Ũguo nĩguo njĩra ĩyo hũthũ. Njĩra hũthũ mũno. Atĩ uga mũndũ akahũra mbica. Ĩĩ, na ũkahũra mbica cigana ũna, ti ti na ĩmwe. Mbica thaka. Na mbica, ĩĩ. Ũgacoka ũgatũma. Ũgatũma 0755 844 017, ũgatũma na kĩ? Na WhatsApp. Na WhatsApp, yeah. WhatsApp nĩ njega tondũ ndĩrutaga kĩrĩa, ndĩthũkagia mbica. Rĩu na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kwa Soko Janja nao Rĩu magekĩra andũ a Soko online. Janja makanyita mbica icio, magaciĩkĩra mtandao sokojanja.com. Ona nĩ ũgũtũmĩrwo mbica icio ciĩ rũrenda-inĩ na description yaku na bei ĩrĩa ũkwenda. Ningĩ no woe link ĩyo, ona link ĩyo ona no woe link ĩyo ningĩ ũtũmĩre arata aku othe, tondũ nao andũ a Soko Janja magũcoka mamĩoe matũmĩre andũ thĩ yothe, dunia mzima, na kĩrĩa ĩtagwo social media nĩkĩo yokire. Ndagĩtarĩ, ndĩrenda tũikĩrie na tũgĩcokereria rĩ, kamũina ũtũririkanĩtie kũrĩa Safejoy mwena wa Limuru, ũhoro wa steam, ũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ rĩrĩ wiki ĩyo KCC, ĩtagwo New KCC, nĩ ĩrakorirwo ĩkiuga nĩ kũrenga thogora wa iria ũrĩa ĩgũragĩra mũrĩmi kuma ciringi 35 nginya Nĩndonire. ciringi 20. Ũici mũtheri. Na tũtũraga twaragia ũhoro wa value addition na cottage industries. Tũgĩcokereria nĩ ngwenda ũhutie ndeto ĩyo. Mũrori, reke twambe tũikĩrie, twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingĩ. Na wakĩigua Soko Janja ĩ hau nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩendia kĩrĩa wĩ nakĩo, na mũno makĩria ithaa rĩrĩ tũrorete thigũkũ-inĩ, we wĩna indo ikoragwo igĩthiĩ mũno kahinda gaka kana season ĩno, na ũkorwo ũkĩhũra indo icio mbica, ũtũme he namba ĩyo wahũrĩrwo, indo icio ikorwo igĩkĩrwo mũtandao-inĩ nĩguo ũkorwo ũkĩona agũri gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, na ta ũrĩa John Mo augaga akĩthoma mohoro na Itonga ciothe cia thĩ. Twambe tũingĩria, tũgũcokereria.